Barũthi TV, wega umaga na muciĩ. Nĩkĩra bũthi tũgire atĩrĩrĩ. Itanamba kwanjĩrĩria. Tondũ ndenda kwambĩrĩria. Tũgire atĩrĩrĩ. Kahinda ka Mwathani gatigoka. He namba ya Gentiles. Gentiles nĩ ithuĩ Kayahudi. Maandĩko maugĩte when the full number of Gentiles ĩgakinyanĩra. No gũthiĩ tũgathiĩ. Meaning bũrũri ĩkorwo twĩ haha na gũtirĩte andũ igana eri kũhonoka gũkorwo he mũhunjia ũrahunjia Tanzania mahonoka eri na mbwe kinye cio ndo ndĩngĩthira aiko gũtigarĩte ũmwe na mbwe kinye ahonoke show-inĩ ĩno tondũ nĩ mekũhonoka na mbwe kinye nĩ twathiĩ hena namba full ya Gentiles wende gugite ino yakinya ni oguo makana ni sawa no ino yakinya ona matekete atia ni oguo kahinda gakinya ikinyete na mbere ni oguo so tweteni wa grace period yo na nikio nduga atiriri tukiambere ha gutariria he vasi abo tuthomere Barũthi vasi yo tondu ogwetire ni eti haha ni hari ocendukaga ndaika igiri ukorwo ni pointi kwaja aikodoro washia ugashia riko aikotia guthie shia no aikodoro riri kwingi washia kwaja ya moi ni mweri igiri August maikiria yino kwaja na ojorie kiuria kiu ojorie kiuria kiu kana turugire maundu ma gukira ni orumo no ukire na maundu no ga clarify ni ga clarify no ega ni tukuhutia hukana niye ri data kevas data kevas ndi tiketie no kamurigiri data kevas na kurigana na Bible ri ni okamurigiri kurigana na Bible na kurigana na ndirigo roho wakwa ukiaranirie roho wa Ngai hena confirmation ya murigiri by the way you see hena confirmation ya murigiri katoa tuwa Mathayo 24 muhari wa 36 Mathayo 24 tafadhali daisi mundu reci horo kuhika tafadhali ndiruga ati ndakahike no ega uthikiriria ha nigetha ukihikaga ri no uhike wihariirie tandu Ngai no wetikire tu enjoy to honeymoon after honeymoon night tuthii rucini tuthii rucini no ega tu gwika ate hau so Mathayo 24 muhari wa 36 maandiko maruga atia muhari wa 36 yes 36 Riria atiriri yes gotire mundu oyo horo wa muthenya ucio kana ithaa riu ona araika iguru Matiui ona murio ndoi tiga no ithe wiki yes mathomere rigi Barũthi vasio kiri thini wa Biblia Riria atiriri gotire mundu oyo horo wa muthenya ucio kana ithaa riu ona araika iguru Matiui ona murio ndoi tiga no ithe wiki so eyo ni your voice neo maandiko maria andu mathomaga makahingizania muno na makeumiria na hau guti mundu uwi gutiri mundu mageciria tiri asandiki no Barũthi ndoria atiriri ndikana he mundu wi haha wathie guceka phrase ya huthikaga ri phrase ta no ega kumenya atiriri niri ya huthikaga phrase ya gweka uguo agwetagwo uguo na aikoro ndika he mundu arora itana gweta nigetha ndariria atiriri niri nigetha mutigu wete no nie tu ni undu wi kuna ni kaine aikoro waseka we mwenyewe na kwa wanaseka ndika producer ni aseka aturete producer no waseka niri phrase ya huthikaga nigetha tone atiriri niri tondu ndu wothe ugwetetwo Bible ni heriria wa gwetirwo umenya andu aria maragerio thini wa Biblia ri ti Gikuyu kuko he language taru they stoke otorari Gikuyu ri he phrase tungihuthira haha muthungu age ku understand tani phrase ya Gikuyu na he haria yumite he haria yumite taru thimu irio ciothe ciaragio ri he haria thimu yumaga he source ya kaundu kaus koguo gukigwetwo mwari fulani ri he haria waumite mwari ucio koguo andu magitaririo uguo ri ni mamenyaga ni atia Jesu roga taru na kiwa atiriri rekia kumathikia kwao iyo yari phrase ya huthikaga so utangimenya ria huthikaga haya gohengere kanu wengi taru ino yugite atiriri ati ni huthu ngamira kuingira kahoro kasindano gukira gitonga kuingira thamaki wa ki so na tuthomagira vasio muno getikira gutonga
Ene hora itonga nyamu muno. Metando riri. Torero ati ni uhuthu ngamira kuigira kahoro-ini gake gukira gitonga kuigira ki so mundu gicide ikanda tonga taita kaigira vasio ri ndirahurana no horo wa gutonga arafu ri no kona ginya mundu okete kanitha-ini ati okana cindano ni murona ria kaigana akaje konaniria ithe ndurona ginya ng'ang'anaga ngikira uthi na riu uguo ni gutaura Bible huru tondu hatiri handu cindano gwetetwo hau Omenyeru farothi okaro toi meri kwa hodera go fresio no higiso no gutaura no cio nugo theno retwe naguo na nikio tuga togo toma tu Biblia na nikio kejari mu tuwe haha guthie thio reje farothi ni gwa bata okay no no guthie thio reje guthomithia Bible ni gwa bata tondu he maundu tangirutwo ni roho roho aragia nawe kuringana na revo yaku roho aragia nawe kuringana na revo yaku ko nigetha kwareria aragia kuringana na revo yaku agitua kwaria tariu ni ri ni ndakinyita oguo hoiga ati ni ndahanyita oguo hoiga diana ka he undu ngihothire ku interpret taru fuli ngira ku studio ri ndona hena gate nene no taru kingira no hingura gate nene aca wahingura ki kanini ke hau iyo ngikorwo twitikanĩtie ri no hote kuingira kau ndungihota no hingure nene no nginya hingure nene so gogo hende yo ri kiahudi ri ni kwena gate na main gate na haina ke gate kanini ta kau getagwo nido gate na koge mogia kinyire mirango to niguo kihinga guhoi-ini ri mucero thabari ri mukore gate yo ni hinge ri ngamira ni ingigirie kahika horo kau gari gacindano tando ya fataraga mirigu ere othe kuite ya oro iguothe icoke turie marungamira iganire kahoro kau koguo aure ne nyihe igire uria turagia maru yes ya oro tando ena mirigo ndingigira no ya oro ri ni kuhata kuingira ki hau so era maanisha ki ni ndugetikire irathimo iria waheo ne Ngai ona kana indo iria wena cio cikorwo ni cio iragiria utungatire Ngai ndukaheo mwana agire utungatire Ngai ndukaheo ngari igire utungatire Ngai ndukaheo muthuri ndukaheo mutumia ndukaheo visa guthie murimo wage gutungatira Ngai to no heo visa kwi andu muthi kiria kigiragia matungatire Ngai ni irathimo uga succeed ate ginya ndonagera Ngai kahinda ndebise muno tene mathafundireka ni mathafundireka ti ai no njuke life ya farothi ndie na mathaa macio andu ama ya kuhoya na kwihinga ri gutire mathaa we are very busy uragira ginya Ngai kanya na no ukuhete wira ucio itekinde igwa mundu uhoete guthathie fasting ona guku no fasting farothi fasting no ginya to ginya hoerutha no mamithire me guku that's the thing riu ati ndime take serious ndienda kwamba kwehera Nairobi ndigana mange kogu ono yumanaga rotha ru no heane ona mundu cio ngane serious thina ria twiragwo ni ucio thina ria twiragwo ni ucio rukwa kumenya ki mandiko koguo face rukero gutire mundu uwi Ayahudi Jesu akerigwo ni understandaga tando thini wa Biblia ri kwari na feast mugwanja the feast of Passover na Jesu amehingirie the exact date and time. Jesu akwire the 14th day of Nisan ni gwakwire 32 AD ni gwakwire agifulfill hede ya celebrate Passover agithikwo hede ya celebrate Unleavened Bread akirioka the day of the first fruit exact day. Then after how duko 50 the day of Pentecost ile ma celebrate wheat harvest aho muthuru wa Ngai agiuka iguru riao so feast is cia fulfill exactly ro rihana furo rihana no he feast to ya Pentecost yokaga tado icio ni nyariu hena Passover hena Unleavened Bread hena first fruit na hena Pentecost hey that itigarite hena no ya trumpet hena ya atonement na ya tabernacles feast icio mugwanja farothiri cionanagia icitigarite ithatu ri cionanagia
hindi ya gucoka kwa mwathani na he feast ino yetagwo the feast of the trumpet hindi ya karumbeta kahuhagwo na yahuhagwo muthenya wa mbere wa mweri wa mugwanja hindi ya mweri wa somoka mweri wonekana uguo gakahuhwo nigetha andu matungane ma celebrate feast ino no ru hai na thina tondu gutiri mundu uramenya mweri ucio kumia ri koguo niguo atomagwo aire ri no nginya ungiekerirwo wira eri tunonaga keguhengerekana undu mwe to ithiramu rikaga rigeterera kuoneka ki mweri matiko makimenya na nikio kinya unonaga nginya nemo yao ri ni baraga igavari ita no mwe na metere mweri ume umuthi wage kuma umuthi kuringana na matu na kuringana na riera wage kuma hindi yo koguo ri maika macuthiriirie makauga ni oneka ko moneka ri maga celebrate uguo niguo feast ya korogwe hana gwetagirwo mweri umira uguo na andu eri kwe andu eri makoretwo macaguritwo acio ro mekeraga wira ni tuona mweri wa umira mona mweri wa umira ri niguo mundu uri otengetwo kuhua karumbeta au akarumbeta koguo feast ino ya trumpet ri yetagwo feast ire gutari mundu we matha na gutari mundu we muthenya to no nginya i confirm na sign yoneke ino ya trumpet Jokere ringi hau nigetha tunyite wega. Ni maturabatara mwarimu ku understand hau. Na ndakora Frauthi utwarikia show. We uthio ngogo urie. Ona kana magathio ri kare gokaga hari ari. Thio korie. Ukorie tiriri. Ni feast iriko. Kana phrase ino ri gutire undu mathari kurigana Yahudi ya connected na feast iriko ni gukwira tando feast ino ya kuhuka karumbeta ni gatharu macokanirire ri gutire mundu amenyaga icinge ni ciamenyekanaga Passover ni namenyeka ni muri cigana icinge fast food ni amenyeka icinge ni ramenyeka wega muno no ino ya kwambiriria mweri batiamenyaga ni to no nginya mweri wonekane koguo no nginya wikirwo ira ni andu igana eri muge ni ndona Frauthi nona keva si nona then karumbeta kahuo to ni kuonekana saini mweri no onekana koguo karumbeta kahuo tando already ni kuonekana ki saini ati riu ni gwakinya hindi ya feast ino ya kuhuo karumbeta no nginya kombe kuonekane sign no ru gutiri mundu itha gutiri mundu muthenya gutiri tando riri mweri ucio no nginya wonekana koguo no mwete no umire ni time na itha fulani na muthenya fulani mwetereirie ni ira umire umuthi koguo no nginya kwe andu maikara haria metereire marori no umira wa umira baka report hey ni ndawona na tiwe wike tutingetikie wewe wike atiwe ture ni mweringi no gwe umagereria gutiri uwe kai ni gwe tu umagereria gutiri uwe ko Frauthi ndugetura ati mwathani agoka rucio we wike no nginya confirm ne ndwire ko ungiuga ni mweri igiri August no nginya he mundu nginya confirm uguo tutinge hu hakarumbeta ni gwete ungiuka koguo tiga no rocio aga mundu wothe basi ubatara ma theology yago no kuongerera thiini wa party ya maundu maria mundu uguo ni guthomera thiini wa muthurire bandu kariganiro he maundu twagithi guthoma theology ubatara kwikira research in fact maundu maingi no thie theology kwa theology no guteithia research thaci tuira TikTok we ndramenya ni guthi turathie na nikio marika mugite ndikuri thumbi Frauthi ndikuri thumbi ikaheo andu ra macuthiririe guka gwake tu nona andu ra makombasa meterie guka kwa Jesu he thumbi yao gucuthiririe tu guka kwa mwathani ni ndiretekia ni ndiacuthiririe mwathani andu acio macuthiririe guka he thumbi yao specifically tando gucuthiririe gwetera mwathani he thumbi andu acio ndiko marika mugite gucuthiririe tu gwika ati koguo Frauthi ndiko ndenda kumenya maundu maya we TikTok we jaga ni gukuonia kire kire tomato mathi TikTok me jaga ni gukuonia na mandiko I'll show you ni mandiko marahingia na ndio rathi marahingia ukoma kamono umuthi kuri andu matagathie TikTok ringi uguo marithia na nguo ni ndirera we after kire tukuthoma marithia na nguo so ndere rugo ni Frauthi koguo twana atia no nginya kuginikire ki mweri ucomoke tando feast ino ro yokaga muthenya wa mbere mweri wa mugwanja mweri ukiumira tando ritwa month illuminate moon koguo re na no nginya kwengekirwo ni wirega eri aireri mekira aireri ri niguo ru marifotaga nigetha karumbeta kahuhu nigetha andu thomage katia magacokanirira koguo Jesu akihuthira phrase yo ri andu cio ni mamenyaga ni ri yahuthikaga koguo in short Jesu ngaga tiriri ngoka hindi ya feast ya trumpet
Hindi gutamenyekaga muthenya ucio ni riri no nginya magonire sign ri feast yo ri ni ogoka na no itigarite na actually no eroka next tando ndakigiria Passover exact date, unleavened bread exact date, first fruit exact time and date, Pentecost exact date, ewe geroka niki ni trumpet iria gutiri mundu wi muthenya kana mathaa igekirwo hinya nio no ndiokaga August. Koguo baruthi thikiririe koguo frecio ndirakwonia tutiui frecio irato ni utumenye mahinda ni mariko mafistio koguo baruthi kuringana nani Jesu ndangioka August. Na uru kuringana na Kevas kuringana na understanding yako wa Bible kuma mweri wa kenda guthii na kou na kou ai tando Jesu akafufirwo guo baruthi twakinyigo ni ngakoria nguria tiri na tarora kahuhuri tedia kuria show-ini ndakwire show-ini rora twathiiri na nini kiginya studio gwakirwo guo wakirwo rigoro wakirwo korio no ogirutira tando feast iyo yakiria koguo tutie ni mwaka uriku baruthi no ni tuige season kera Jesu agoka ni season gia trumpet tando nginya ga fulfill the feast of trumpet exact time torie kiria ati no tutiui tando tutingiona no tuige time kiu koguo twakinye goro baruthi ndire expect kurigana ni karubeta kahuo January. Hallelujah. Did you expect kahuwa January for January fulfill feast ile kwa January. Na ile tigarite neno ya trumpet na ndio era rugamira ki rapture. Ino wege atonement ri iro kwa magana miaka mugwanja ya tribulation. Ya tabernacle ni wega celebratewo. Dini wa miaka ile ngiri imwe. Eno feast ya Tabernacle ikaigana ni ya ki ikacelebrate hindi no ya miaka ngiri imwe feast ya Tabernacle ni ikacelebrate atonement ri ni meke no mugwanja trumpet ri ni rapture tando Pentecost ri ni yo yari roho first fruit ri ni ho ari ukiire unleavened ri ni ho athikeirwo Passover ni ho akwirirwo akiamberu sirigana na exactly ko kihinda gitagike tore baruthi kihinda take guthi kuma rumuro kenda guthi hau guthi uguo noke either mwako kana uyu ungi no ke no tu